Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria makĩria ma ndũrĩrĩ 44 iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitana, gũkũngũanĩra na kũmenyana, riboti ya kamĩtĩ ya BBI yendekithĩtie tarĩki 26 mweri wa Dithemba ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ cia bũrũri wa Kenya, no atongoria kanitha kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mehĩtĩte kwambĩkĩra rĩendekithia rĩrĩ mũng'ethanĩro wa mwanya. Nituronire handu harehe thina hakuga ati muthenya wa 26 December uria witagwo Boxing Day ati uthengio utugo ni muthenya wa maundu ma kinduire tungienda muthenya ucio ndukahutio ona hanini to ni thiguku ya Kristiano thikuyo yake maundu ma unduire icaririo muthenya ungi iheo no maundu ma ukristiano holiday tundikae guthengio. Muthenya wa gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Kenya ũgathĩkĩtwo ũkoragwo ũrĩ mũthenya ũmwe thutha wa thigũkũ ya Christmas, rĩrĩa Akristiano makoragwo magĩkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu Kristo, mwambĩrĩria wa ndini ĩno, na kũrehe mambura ma ũndũire hakuhĩ na mũthenya ũyũ. O rĩrĩ Ũkristiano na ũndũire ciagaga kũiguana maũndũ-inĩ mamwe, atongoria aya maroiga atĩ gũkũ nĩ kũhũthia ndini yao. Boxing Day ikare Boxing Day tuone thigũkũ yitũ andũ makenagia mũthenya ũcio ne ukete gatonyia kinyohoro wa Kristo hau thĩinĩ ũguo methe thikũ ingĩ kuma mweri icio 26 matware kinya mweri ingĩ matware mweri ingĩ no ti thikũ ya 26 yarĩ ta kũhĩtũkio nĩ Wanjikũ irehwo munengerwo tuthondeke muthenya wa ku celebrate tondu ni twatuika ahotani no riu tutire wa ahotani. Wanjikũ ti muhotani, ndarĩkĩrwo ahotanĩte nĩ grupu ĩrĩa ĩrathondekaga ĩhotanĩte. Na o rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩkoretwo gĩkiuga atĩ gĩtirĩ kĩramũkĩra riboti ĩno, kũingĩ ĩkĩonekana o ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, atongoria Kiambu maroiga atĩ kwĩna ũhotekeku a Kenya aingĩ matikũhota kũmĩona. Thirikari yarega gũthugunda mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ o Mũkenya nĩ amũkĩra riboti yake nĩguo ahote gwĩthomera, na nĩguo mataũkĩrwo makĩria makendekithie taũrwo na thiomi cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ongo ndukenda gũkorwo kĩnegena thutha-inĩ withomere nigetha maundu maria kuna matari mega uge waga guthoma na umoige megutura makugiaga. Koguo ndamuria andu othe mundu ukihota guthoma ona no njurie BBI iyo itabucirwo na Githweri na Gikuyu na Gikamba akiona ruga ciothe cia Kenya nigetha andu othe a Kenya mathome wega na mame understand. Na warikia kumithoma ri reke tuone kiria kiega ho na kiria kiuru tweherie na kiria kiega ri reke kihitukio na no njende kihitukio maita meri. Angĩkorwo nĩ manĩtwo na hena indo njega rĩ reke itwarwo mbunge icio ihĩtũkage, no ĩkorwo he kiũndũ kĩragucanĩrio rĩ rĩu kĩu no gĩthiĩ referendum. No ũmenye atĩrĩrĩ referendum nĩ kĩndũ kĩna goro mũno. Referendum ĩrĩa twĩnayo rĩ ĩngiũka thaa ici rĩ nĩ kuma bilioni 20 kinya bilioni 30. Mimi ni Mkikuyu, lazima nimpigie Mkikuyu. Mimi ni Mkalenjin, huyo ndio mtu yangu. Mimi ni Mjaluo, baba akisema tumesema. Hapana. Siku ambayo tutajua tumeshinda ni siku ambayo kama Raila anatafuta kiti aende Kiambu na apewe kura kabisa. Kama ni Ruto anatafuta kiti aende mpaka Siaya na apatiwe kura kwa sababu ya yale amesema. Atongoria aya no marendekithia thirikari cia kaunti na atongoria matũra-inĩ mathugunde njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa matarahota gũthoma nĩ maithĩranĩrio maũndũ marĩa me riboti-inĩ ĩno, ona angĩkorwo nĩ kũmandĩkĩra arimũ a kũmathomithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kwa maendeleo ya Kenya na maendeleo ya Afrika Mashariki, ukabila kwetu